so agithie kunyonia gwa gukoma we riu nona korigana na uria ndarora nyumba ri arafu kuria nyingiririo ri everything is gold and white gold riu ni ndona ni gitonga riu kuria ndonio gwa gukoma ri ni gasto nona karum karia maigaga indo ciothe itunguru nyanya waru mucere noko kwina nginya freezer na no freezer ne gurumaga ni ndamakire no ni first experience ni anu magiriraga hau ndo mwiri tu cenjiraga atiriri niwe njaragiria githweri uyu ndaraigwa githweri akaje achakulia ataona we ni msoft. Okiri mwega mwiroreri wa Kuroria TV gakunyitogani muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga nikuka chonjo kama jonjo nigenete muno niwe witikite gukorwo subscribete thiini wa channel ino itu na ndagika ino twerekeire ngiri 100 nguririkanie muthenya wa umuthi rugamurirwo ni kambuni ya Riziki Greens Real Estate no mbere ndaya twambe turihe bills tucokererie thutha wa ndagika citakire nyingi kurikia Tulivu Gardens Phase 1 na kuheana title deeds Riziki Greens Real Estate Limited. Riu nitukureheire Tulivu Gardens Matu Phase 2 irio ndagika 10 tu kuma Matu town wena ngari na handu hega ugereire barabara iria rigagwikirwo rami ya Kivandini Masinga bypass. Wigwatire brot ya 50 by 100 na cash offer ya shilingi 299 tu kana installment offer ya shilingi 330 urihe 50% deposit balance urihe na mieri 6 tuhurire thimu 0716 umenye makiria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities. Na muthenya wa umuthi ndina nyarari thaka muno nyarari ino wamiona haha itaga The Village Girl makiria ya mothe kuma county ya Murang'a na uyu wake murora uguo ndamuthiriria haria thi director wako agitikira gukorwo hihi agikorokia kamera ni urakiona aragithire kuria kwa Mathai arakiona twa Mathai aragwa tu nitu akorwo akimachina tu aracoka araigira kuria mwena wa Isiri arakiwa kamufuto arauga akohanana na andu ajera aracoka arakigira uguo arakiwa kagoti na gakaga githakarite wega biu uthio naguo akemutania akahana nyanya iganjo ikiri njurire nayo njwire acoka arakiongerere giharia arauga akoya muting'o wa barathi araongerera na hathutha niguo akorwo akiri muthaka makiria etagwo Betty Karanja na okorwo hihi agirutariria rugano rwake hihi uria agithire bururi wa Iraq maundu mari akigereire thiini wa bururi ucio na mbere ndaya acoka aragicoka guku bururi-ini no bura betu munyita ugeni guku gwitu uhoro waku ni mwega muno ndakena ne gukuona na makiria mothe ndenda gwamba kuhutia muting'o wina hathutha uhutia ona nenda wewe ndungihota kuruta nduka ndungikinya bei ndogikinya bei ukuretwo uhana ati ndirona no wathakara biu ndi mwega muno toguo rona ni ndire na uru kuri mundu urakwirorera ria mbere ithu tukui Betty Karanja no twende kumenya hihi maritwa maku maria riri ni mariku ritwa riakwa njitagwo Beatrice Njoki Karanja riu Betty ni short form ya Beatrice na eroreri aitu akuroria ni makorotwo hihi magigwetha muno kumana na rugono rwaku ria mwena wa Iraq no kire tukinyite hau ri he andu mamenyete gukuonaga thiini wa screen no twende kumenya hihi uririkanie mwiroreri ni hau ni ndurite nyendete ku act so hendiria corona yokire ri after dalus wira uria ndarutaga ri ndajirie ku join acting gitirwo to gigs hapa kule uguo riu niguo ndekaga riu corona yoka riu ngicoka ngiona IGP riu niguo ndaamwire guthie Iraq koguo ndagika ino ri uri bururi-ini wa Iraq kana no plan gucoka bururi-ini wa Iraq kana riu uri guku bururi-ini riu ndi guku gitumi gitu gukorwo tugigwetha ri ni kumana na rugano rwaku na ruria hihi turonire wikirite thiini wa channel yaku no ona mwiroreri wa kuroria ni ndego thikiriria rugano ru ni ndu wa guthoma maundu meri matatu megie hihi rugendo rwaku no twende tutaririe bit by bit hihi your experience no ria gwathire na mbere no ria wathire ni ndathire
hindi ya corona, hindi ya covid kwari 2021 January. Hindi yo niguo ndagereirie process before no ndege ni cia hingitwo kogwo ndingia travelire hindi yo. Riu riria ndege cia hingurirwo ri no guthie ndathire. It was 13th kwari mweri 13 on a Wednesday January 2021. Tugikinya Iraq 14 hwaini. Ko umite guku 13? 13 kiroko. Tugikinya 14 hwaini. Then lu wakinya ku bururi-ini ucio, you know, there's the reception yako, matanya maku kwahanaga atia? Obvious mundu ni akona kiria no uria arerigirira gugukorwo. Riu twakinya ri ni tweritwo ati Iraq is a free country unlike Saudi Arabia. Saudi Arabia ti free, uria ati no ume na ku barothi utembete uguo, no nginya wikire buibui, no ndugithie wika Saudi Arabia. No Iraq ni tweritwo it's a free country, kogwo riu nginya mundu nguo iria arakuwa ri tita ici ndokuwa bui ndokuwa buibui. Riu no riu riria twathire ri ni twakorire I guess Arabs othe ni mahuanaine kinda. So ni twakorire uguo noguo gukoragwo. So twakinya ri tutiathire wira direct, ndathiete na office, ndathiete na agent, na agent ucio ri ni mu Iraki na ni akona office Nairobi. So atutwaraga kwao, twathire tukiaccommodate kwao ni baba wao. Riu andu aria maroka kumwandika mokaga omwe wetha muiritu. Riu twathire ni ta hostel, akite nyumba yake ground floor, first floor ri igakorwo ni kiria ta hostel ya kuiga airetu. Twari 13, airetu 13 yo tumire nao Kenya na tugigikinya kou. Riu tugikirwo tweterere mundu oke agurwo. Ni kugurwo airetu maguragwo, I won't lie. Ndukiro ni wira uraheo trafficking. Ni wira no ni kugurwo uroka kugurwo. No na tariu boss ucio mwinake ucio uramu accommodate hena arafu angi meguka mamugure mamurihe auge ndirenda muiretu uyu akuoe muthie nake atigi ariha mbeca. Riu riria twakinyire ri ndakwira twari 13, twakinya uguo ri hena muiretu woirwo hwaini na airetu twetagwo ithuothe tugathie hau office kana ku nyumba mugabanga raini hau, arafu magoka makamurora uguo uria wamukenia akauga gwenda uyu, na he angi mokaga makoria ciuria wina miaka igana, he angi ma preferga 25 and below, na he angi bado ma preferga mundu wina experience, mundu uiki arafu. Rugomero hau uguo kaire tuthite na mbere na maroka maruga ni kuguro muraguro ri mahamugura hihi ndui gukorwo ta wisirivu uguo kana kwi maundu mangi maramwira tondu mundu akiguro hihi kwi nwirago ndakuguro gike uno ni kwirwo maundu ta macio maguraga in a way ate ni gwika ati no office niyo ya kurihira ticket nduri kindu twarihaga ya kurihira ticket ya kurihira everything. So mwarafu uyu agikuoya ri ni gu compensate beca icio ara compensate ni guciriha araciriha niguo akuoe uthie nake. Riu twarugamaga hau ugacagurwo mwarafu akauga kiria ara prefer mugathie mukaria nake. At least office yo ndathire nayo ri ni maheaga mundu kanya ga kwiyaria aiko we ndungienda nyumba ina ciana ni we yaragia no kauga ndikwenda na ni metikagira. So on my side ni ndoirwo after 2 days tuikarite accommodation like 2 days ngigirwo ni madam wariho agiuka akinjira ati aturorire uguo masaguragwo ta makondo thoko uguo agarora uri okumukenia agakimuoya. Riu madam ucio ni okire na akinjira ni ndamukenia, akinjuria ritwa tukiaragia nake hau ton mundu ni aheagwo kanya ga kwaria. Tukiaragia nake hau akinjira ena ciana igiri twins me 3 years na arenda ni ndorage ciana, wira wakwa no kurora ciana peke yake. Ni nyendete twana ngikimwira ni sawa, na akinjira ena mukenya ungi kuu gwake nyumba ucio niwe rirutaga wira ucio ungi, ngikimwira ni sawa. Hau ni hegega at least ni gukumireria at least turi eri nona i riu ni ndathie ri twathire like 4 hours. It was a 4 hours drive kuma office nginya gwake mucii. Tugithie twakinya ri gwake ri tukiingira ngiona twana kana kamwe gatiari fiu, so kau karahitaji attention 24/7. So ngithie ngikora muiritu ucio ndaingira ri ngirwo nyambe kwari hindi ya corona, so ngirwo nyambe ndithambe njejie nguo and then njuke kuria ciangi. So ndarikia gwithamba ri muiritu ucio mukenya uria ndakora ri akirwo anjururie maka nyumba nene andu acio, kirwo anjururie nyumba yo yothe anyonie kila pahali niguo menye igana ate nyumba yo nginya 4th floor. Ni gukora nginya nyumba ina room ta kiria ta 30. Riu
akĩnjũrũria rĩu twambata na kũu rĩ mũtumia ũyũ na ciana ciake twamatiga ground floor twambata na mũirĩtu ũcio etagwo Binti anjĩrire etagwo Binti nĩ wa Mombatha mũirĩtu ũcio Mũkenya twambata na kũu rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjikaria thĩ akĩnjũria kairĩtu aragia Gĩthweri definitely rĩu akĩnjũria kana ndoka na ofisi kana ndoka kivyangu ngĩmwĩra ni ndoka na ofisi akĩnjĩra aiko wĩna chance ya gũcoka ofisi ndũcoke mũtumia ũyũ nĩ egũgũteca no ni mũtumia ũcio ũrĩa anjarĩirie nĩ anjarĩirie wega biũ so ngĩciria no ũrĩa andũ maiguanagĩra ũyũ atĩ ndarenda ndute wĩra kũu akĩnjĩra atĩ we aikarĩte kũu 2 years 6 months nĩ maregete kũmũhe documents ciake inuke akwa atunyĩtwo thimũ ngĩkĩmwĩra reke nyone reke ndĩyonere ũru wake tondũ ndũngĩkinya gwĩrĩte mũndũ njokia na nĩ wĩtĩkĩrire gũka ngĩmwĩra reke njeterere ndĩyonere ũru wake so akĩnyonia nyũmba tũgĩikũrũka na akĩnjĩra ma ũngĩona chance ya gũcoka office coka tondũ mũtumia ũyũ ti mwega niĩ ngĩigno ngĩthiĩ so mũirĩtu ũyũ rĩ akiuma kũruga nja marugagĩra thamaki nja akiuma kũruga thamaki mũtumia agĩtigwo nyũmba akĩruga mũcere na twana tũtinjũĩ na ndiũĩ Kĩarabu niĩ ndiamenyaga Kĩarabu alafu Arabs matiũĩ Kĩarabu matiũĩ Gĩthũngũ koguo communication kidogo nĩ ĩrarehe thĩna twaragia na Google aga type thimũ iga translate ũguo nĩguo mwaragia kamũira ũmenyete Kĩarabu kidogo rĩu rĩ mũtumia nĩ athiĩ kũruga na ciana nĩ ciramũgia so akĩnjĩra oya ciana ume harĩa nja mũgathake na nona ciana citinjũĩ ndĩ mũgeni ngĩoya kau gatarĩ normal ngĩoya ngĩkanyita gaka kangĩ ngĩkanyita guoko ngĩkera tume rĩu ndakanyita rĩ gakĩrekania no ũguo mwana egucagia ndarenda mũnyite akĩgucania akĩgwa thĩ no ndagũthirwo mandĩmũira ndagũthirwo mũthumia ũcio rĩ akiuma akĩnjĩra atĩ nĩ ndamunĩra mwana guoko akiuma agĩtiga kũruga nje ndamunĩra mwana guoko agĩũka akĩnuma hau na Kĩarabu no na niĩ ndiũĩ Kĩarabu ta majinun rĩu niĩ majinun majinun nĩ mũgũrũki akĩnuma na Kĩarabu hau hĩndĩ ĩyo niĩ ndiranyita no na mũirĩtu ũyũ ũngĩ nĩ ikarĩte biũ nĩ oĩ Kĩarabu na nĩ athiĩte nginya Qatar koguo nĩ akĩũĩ gĩothe biũ rĩu rĩ mwana akiuga atĩ nĩ ndamuna guoko no mwana bado nĩ athakaga kũu nĩ kana ka 3 years gatingĩhota gũ pretend so mũtumia ũcio akĩnuma akĩnegenia akĩnumaga akĩhũra thimũ kũu ũngĩmahĩtĩria mahũragĩra family yao yothe thimũ kĩũria mũthuri wake aciari sister ciake atĩ nĩ ndauna mwana guoko no reke ngũcoke thutha hanini mũirĩtu ũyũ hĩndĩ atwaragia nake rĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrũĩra wakwa no ciana nĩ anjĩrire nĩ maheni kwarĩ Friday akĩnjĩra niĩ ona ndege nĩ mbuke ngainũka Monday so mũtumia ũyũ nĩ ahenirie atĩ tũrĩrutaga wĩra tũrĩ erĩ so akĩnjĩra atĩ niĩ ona ngainũka Monday nĩ gũkũhenia akũhenia so rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ irio cikĩhĩa mũtumia ũcio agĩserve akĩnyima rĩu rĩrĩa mũtumia ũcio arakarire rĩ ambatire na kũu upstairs agĩthiĩ toro rĩu akũima nĩkĩ irio tondũ nĩ ndauna mwana guoko ndĩrakĩrĩa ngũkĩrĩa na nĩ ndauna mwana guoko na mwana ũcio rĩ no arathaka niĩ ndamakire nĩ first experience ni anuma angĩrĩraga hau andũ mũirĩtu ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ nĩwe njaragĩria Gĩthweri ũyũ ndarigua Gĩthweri akanjĩra achakulia ataona we ni soft rĩu niĩ ndingĩhota kũhingĩrĩria mĩrĩro ngĩremwo kũhingĩrĩria rĩu anuma hau ngĩrĩraga agĩcoka agĩthiĩ akĩtiga ngĩũria mũirĩtu ũyũ wa Kenya atĩrĩrĩ ekugaga atĩa akĩnjĩra nĩ kũrumwo ngũrumagwo rĩu akĩnjĩra irumi icio na Gĩthweri akĩnjĩra nĩ kũrumwo ngũrumagwo na nona mũtumia ũcio nĩ athiĩ na twana haha no tũrathaka ningĩoya kana video ngĩra mũirĩtu ũyũ ahe wifi nĩ atunyĩtwo wifi na agatunywo nginya thimũ no nĩoĩ password ya wifi ahetwo atĩ nĩ sister ya mũtumia hĩndĩ okĩte so mũirĩtu ũyũ nĩoĩ arĩ na thimũ 3 ahithĩte so agĩthiĩ Iraq arĩ na thimũ 3 so atunywo ya mbere rĩ nona nĩ atigirwo na 2 rĩu ĩno ĩngĩ ahũthagĩra chini ya maji so nĩoĩ akĩnjĩkĩrĩra password ya wifi ngĩtũmĩra agent wakwa video ĩyo kĩnjia we ndũkamake ũguo nĩguo gũthiaga wihe hinya ngĩcoka ngĩtũmĩra airĩtu arĩa angĩ ndigire office ngĩmera niĩ gũkũ ndoka rĩ nĩ ndĩrona ngĩcoka haya mũirĩtu ũcio nĩ anjĩrĩte hithe thimũ piũ tondũ ĩyo password yonwo nĩoĩ nĩ gũkũrehe thĩna rĩu rĩrĩa mũtumia ũcio athire rĩ after aikaranga agĩthiĩ atĩ agĩkoma agĩcoka agĩikũrũka akĩnjĩra thambie indo ngĩrutĩrwo indo nyingĩ nginya iria theru
ngirwo thambie ni ngigithambia na nona kana no karathaka ni ngimwira atiriri nie tondu na tutingihotana ri njokia office woe muiritu ungi tondu ni gwakona option iyo mungithii na muiritu moe kuhotana ukumucokia woe ungi akirega akijia ni no ndimurihire mwana wake riu ni ngirira ngimuria riu ngukuriha atia ndajerire no ni ajiraga ati ndirauma kou itamurihite mwana riu ngianjia gucommunicate na office ngianjia kumera uria kurathie thire ndathiete kindu thainya cia kiroko riu turehanire iguru nginya ni hwaini it's around 5 ni ararega thie ni ndatinda muthenya mugima ngirira riu ni ndahurite nginya thimu ngahurira amam na nginya makoria ati ticket ya kuma Iraq nginya Kenya merito ni kuhenio erito ni 100 no ni ugite ni ekuriha 100 njoke Kenya na nona njikarite Iraq thiko 3 riu mamu ni ajiraga ona wacokio office ndugathie nyumba ingi we uthio mere makonie process makone documents yaku uthio book ticket uinuke ugite ni ekuriha ticket Kenya riu nyinuke so tukirehana iguru na mutumia ucio at last agitikira kunjokia office no ajirite ati nguruta wira wake kuu gwake miaka 2 atakundiha niguo ndihe mwana hindi mwana uri orerwo ni unika no guthaka arathaka kou areka baki kou na arerwo ni muniku mo ni muniku riu ni ndoete ka video ta evidence ni mwiritu ucio wajirire chukua video just in case kiumane so ngioya ka video no ni ndahithaga mutumia ucio ndakone so ngitumira andu ngicoka ngidelete ngitharia thimu-ini yakwa tondu ni angianjitirie thimu ngiuma so chances yari no anjitie thimu oneka he kindu da record kou gwake so ni ngimwira atiriri ni ndi ready gukuriha mwana okorwo ni tuguthie thibitari onwo ni muniku manie ni nguriha akiuga ndi rude ati ni ndi rude ati ona ndikarite kou gwake na ni ndanjia gukorwo ndi rude tukiaria ngihurira office ni ngimera marie nake agitikira kunjokia office riu nirio ndacokirio hakioyo hoka airitu acia ngiri gutire wetikirire guthie tondu nona ni ndimerire uria guthire makirega ngicoka office after a few days ni airitu metagwo ndehithaga kioro tondu ndiendaga guthie ni ndona ni kaba nyinuke experience ile ona kuria kwa mbere ni na ni thiku igiri arafu ni ndire da travel ringi ni ndire ndathie ringi na no riri kwina traveling ya kuma office rita mbere ya guthi kou na uria andu kuma ikaraga ndi hakiri-ini ciaku kana meciria-ini maku niki giokaga ni mutumia ucio ndonaga mariega ni pretenders by the way no akwaririo ukiginya wigwe mutumia ucio mani mwega nginya mwende nginya uria maikaraga ri yani no makuhenererie riu ni ndona me andu ega riu no coka wabici no weciria he indu gucoka kwandikwo ringi na no wambia nginya kwihitha guguthia atia riu ni ndehithaga gwetagwo airitu othe no nona twi airitu 13 so uyu mwene ri ni ekumenya he muiritu utariho ni ekumenya he area mathiete he angi matathiete so oka gwitana riu na maritwa akagira agetana Beatrice nani na nani tokeni riu mukauma mugathie riu ni ri hagikinya handu ngimera ni ndingiruta nyumba ina mwana wira tondu ni undu wa experience iyo ni ngiuga mwana hasa kaba ngirore cucu riu after a week after guikara wiki office hagiuka muthuri kwari kou kiria accommodation ri tutiakomaga riu twatinda tugika ma TikTok tuko riu ri hagiuka muthuri na kana gake kari 10 years kana kau magiuka agitugitwo na maritwa tukirwo tume tumari muthuri ucio agiturora twariretu atatu agiturora akiuga arenda nie ngimuria kana ngirwa atiriri endu pack vitu zako riu woe suitcase yaku ume haraka muthie ningimwenia ngo kwina ciana ndirathie muthuri ucio akenjira kana gaka niko ka last born gakwa kau kari ga 10 years kari kahi gigitikira ngiuga rekethie tondu themo uraikara office umenye ugikara office contract director contract yaje igwitara wajia wira so the more uraikara na nona ni jikarite it's almost Feb riu gona riu ngainuka kiria 2020 ndona miaka iri miki gigitikira ngithie ngikora mutumia ni twathie ri nyumba ri kai igana KICC wa mirorago ni ndeciragia twathie hoteli so ngingirira murango he muiritu
tuokanĩti nake wathiĩte nyũmba ĩyo no tũtiamenyaga nĩ kũu arĩ no ndũngĩmenya kũrĩa mũndũ athiĩ so ngĩingĩrĩra mũrango wa thutha na mũirĩtu ũyũ wokĩte kũu rĩ akiumĩra wa mbere so niĩ ndaingĩra auma agĩcokio ofici niĩ njikarangĩte hau ndagereirio guest room njikarangĩte hau rĩ madamu wa kũu agĩũka nona ngĩrirwo nĩ mzai nĩ acokia mũirĩtu ũcio ũngĩ niĩ ndagĩrwo nĩ madamu akĩnjĩra atĩ gũkũ nĩ gwakwa ndĩna ciana 4 akĩnjĩra nyũmba ĩno nĩ yakwa ndĩrenda ũrutage wĩra niĩ nĩ thiaga wĩra ciana cigathiĩ cukuru so rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ kũu anga marutaga wĩra ũtukũ twagĩragwo ũtukũ kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ kwarĩ Saturday rĩu nĩ gũkĩa Sunday thaa 8 gũkĩa Sunday kũu Sunday yao rĩ nĩ mathiaga wĩra na magathiĩ cukuru ĩyo nĩ ta Monday yao so akĩnjĩra niĩ rĩ ngũkuonia harĩa ũgũkoma na nĩ ngũthiĩ wĩra kĩroko ndũgeke ũndũ wokĩra rĩ ũkuoya tu breakfast nĩ ngũtiga ndakũharĩrĩria na nĩ ngũthiĩ wĩra so wokĩra rĩ gũtirĩ ũndũ ũgwĩka no breakfast ũkũrĩa ũnjeterere mũtumia ũcio arĩ mwarimũ na thukuru cia kũu mathia thaa 2 makoma thaa 6 so agĩthiĩ kũnyonia gwa gũkoma we rĩu nona kũringana na ũrĩa ndarora nyũmba rĩ arafu kũrĩa nyingĩririo rĩ everything is gold and white gold rĩu nĩ ndona nĩ gĩtonga rĩu kũrĩa ndonio gwa gũkoma rĩ nĩ gasto nona karum karĩa maigaga indo ciothe itũngũrũ nyanya waru mũcere noko kwĩna nginya freezer na no freezer nĩ gurumaga noko kwĩna nginya freezer rĩu aigĩte ka mattress hau wakoma rĩ ndũngĩgarũra rĩu ndĩrĩ na space nĩ tagakono ũguo rĩu ndũngĩgarũra rĩu ona ndaingĩra rĩ ndaigire suitcase yakwa hau corridor-inĩ tondũ ndĩngĩiganĩra kũu thĩiniĩ arafu mattress ndathiĩte January nĩ kwa winter ndathiĩte hĩndĩ ya winter heho nĩ ndĩrenda experience heho teyo so ndathiĩ rĩ ngĩmũria haha nĩho ndĩrakoma akĩnjĩra ndĩrarĩ na mũirĩtu ũcio ndakwĩra acokirio ofici atĩ to ti mũtheru atĩ ndarĩ mũtheru so akĩnjĩra niĩ kĩrĩa ngwenda nĩ ũtheru waku na wa nyũmba personal hygiene no gathambia nyũmba wega uka make sure nĩ theru so akĩnjĩra haha nĩho gũkoma ka mattress ngai mathani kaigana kĩrĩa ngathĩti hĩndĩ ũrakoma tiles-inĩ hĩndĩ kwĩna heho haya niĩ ngĩgĩkoma akĩnjĩra ona nĩwe wanjĩrire reke ngwĩkĩrĩre wifi warie na andũ anyu mere nĩ wakinya kĩkĩ tondũ kũu raini nona ndĩnyitaga rĩu no communicate na WhatsApp na wifi akĩnjĩkĩrĩra wifi rĩu tũkĩanjia kwaria na andũ rĩu tũkĩaria ũtukũ ũcio rĩ nĩguo nderire andũ kũrĩa thire kadem karĩa kaumire kũu rĩ gakĩnjĩra kwani umepelekwa kwenye nilikuwa rĩu hau niho ndamenyire demo ũcio rĩ nĩ gũcokia cokirio nĩ wĩrĩa tuokanĩti nake agĩcokio ngĩingĩra so ngĩkiuga njeterere Sunday gĩkinya magĩthiĩ wĩra magĩcoka ndiekire ũndũ agĩũka akĩanjia kũnjũrũria rĩu nyũmba yake kũnyonia wĩra ũrĩa ndĩrĩrutaga tũkĩanjia kũrũra nyũmba ĩyo yarĩ na rooms 37 ngĩmũria kana ici ciothe nĩ ndĩrĩthambagia akĩnjĩra na akĩnjĩra wĩra waku rĩ ona agent nĩ akwĩraga wĩra waku kũu rĩ no gũthambia na nguo nĩ macini carpet nĩ macini yani ũkona kawĩra kau tageka hũthũ no thio gakora building ukamaka no tita nyũmba cia gũkũ rĩu kũu ũrakora ũrathambia more than 30 rooms in a day ũthie ndũkũnoga afu ti mob nĩ duster kũinama ũkanoga mũgongo so madam ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩthambagia like first floor na second floor ũrĩthambagia once in a week kana twice nĩ gũra depend na hĩndĩ ona kũu igũrũ gũtiraikarwo akĩnjũrũria rumu yake kĩrĩa nyũmba ĩyo yake yothe akĩnyonia arafu rĩ indo cia kũu rĩ nĩ white everything is white so ũngĩaga gũthambia wega no ekũmenya no ekuona agĩkĩnyonia wĩra rĩu ngĩkĩanjia wĩra no niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ angũrĩre ũrĩrĩ to gũkoma thĩ na ka mattress nĩguo gĩkanini akĩnjĩra sawa nĩ egũbanga so ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũgĩkomaga harĩa thĩ hau thĩ store kwanja ũraigua itũngũrũ ikĩnunga ũtukũ ũrakoma next to itũngũrũ haya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmũ request kana arute kĩrĩa nyũmba ĩyo yake ina rumu nyingĩ piũ ona no ahe bedroom yakwa na nyũmba kĩrĩa room iria ciarĩ empty ciarĩ more than 15 koguo nĩ kũnyima aranyima ngĩmũ request arute freezer tondũ ĩyo nĩ yakwa nĩ anjagithagia toro to nĩ iraruruma ũtukũ
iyo ni etikirire kuruta akiruta ngicoka nie muthenya umwe ngiamua gubanga ngiruta ngicibanga yani indo icio ngicibanga kona imwe hena indo ciari ku utensils ngithie ngicikia drawers cabinets cia kitchen ngicikia ku so after kuruta wira njikarite thiko igire ndokiraga pillowcase ihurite thakame ku nose bleed I guess ni ndo wa kugucia heho so ningira mutumia ucio atiriri akonde kungurira oriri kana ahe mattress kana nyongerere mattress ri ajokie office akinjira ehe we ona udufati ukoma oriri-ini you just here for 2 years alafu ngimwira ona angikorwo ri no angureirie oriri kana nie njoke office mutumia ucio at first ali mwega ndari muru uguo so no oriri wokire later after 5 months rudo kiraga ngi nose bleedaga oda nose bleed akaheto guta hake kana panado kumburi mothe ti dawa ni panado one nose bleed panado he kigithie na mbere na kuruta wira ndimugeni ndathambagia ko uguo madano gaga afu uthia ko hingira ukarira nindu wa wira uri uraruta tondu urarora wira uri uraruta no ndimugeni ru ndathambagia ngaruta niti ngathambia rungu no riu after waikarango kamenya waga haha kwirora ukainuka utari mugongoma riu ngithie na mbere na kuruta wira akirega kungurira uriri kana kunyongerera mattress akijia gutire na mattress no ni kwari haya ngithie na mbere na kuruta wira akiuga ni ndiraruta wira wega ke tugigikarania nake oro wega mutumia ari mwega ingimuhe 80% ari mwega no ciana ciana ciakosi nuruona ciana nduriku mwana ndari undu areka no aikarite hau agutume ururege kumugirira kiria arenda hendio we wira arafu ko uri nyumba ciao to nene na idirisa ciao cigana mageti nona i koguo ungirothambia dirisa ri ukuhaica rada iguru iguo uguthambia na ga super bright no imagine ga super bright ugithambia kinyamo kiu giothe arafu ukokana ga squeezer uga squeeze mai mau so hehinde mwe ndathambagia dirisa mwana ucio wake kauga 10 years kauderirwo atitikanini kari ku nyumba hari karite athakaga PS hari karite ri nita kwao ri TV siko kila mahali kwina TV riko kwina sitting room bedroom kwina TV so ari TV ne ariko aikarite ta haha dispenser haha akigwa kunywa mai riu no wajitire ndage kirondo ndio ni magwita kadama riu ni meidi nikeke really disrespect kadama ruri ni ndiranda iguru ni dirisa ndirathambia tondu nona ni ni dirisa ndirathambia ngimwira atiriri ni ndiroka gugutahira mai maragia broken English you come here you ogwo ngimwira ni ndiragutahira mai ndina wira mwana ucio okire akiraka ati ni kurakara ciana icio cirakara ati ni kurakara agithie agiconnect pipe hindio ndiranda iguru na ni uretigira kwinainia ndukagwe agiconnect pipe akianjia kujitiriria mai kuria haha thi afu wera mamu wao he's just a baby understand him riu nderire mamu wao ari bedroom riu niguo ndamwitire mutumia cia ndakinya uguo ni anjirire ujitage mama so ngimeta mama akiuma mama riu ni ta mama akiuma ngimwira akejia ati he's just a baby ni madaiguire uru akejia thie guo thie na mbere na wira tondu ni mwana ndimu understand ciana icio cituma ugathi ukihingira karumuma ukarira ukarigwo kari gani ndio ni akugurire gitanda kana uri akomoka yakomothe no ndira nose bleed na ndio andu mowe wi bururi wa nanja hai we maju rugi uragitumiro kandi cia harambe ukire maju he alafu we after daikarite mieri 11 11 months deko ndidakwira dirisa icio ciao cikoragwo cinene no uhaicire rada-ini so nenie ndathambagia during summer heru kungurukaga so kirukongo kiu gioka kia guthandirisa ri ukuhave guthambia on daily basis kana kurukongo rwekuo kana rutire kuo ni guthambia ona ikora ruta zero work so muthenya omwe ri ndari day kandathambagia dirisa cia first floor riu ngithambia dirisa ri ndenyitereire dirisa ini uguo nginyite handu riu
ni haicire rada ya kinya muico riu ndakinya ihiga ria dirisa na ndenyitirira so ni dirisa ndirathambia riu ndirageria ati gukai uria ndi mwega niguo thambie manyumba there riu ndatry gukinyira nginya kuria iguru ngikati nginyegenyuka hanini ngigwa thi ngiuma first floor ngigwa ground floor ndagwire faranda-ini ndagwa uguo madaiguite ruo ni ndauga ni ndakua so ndagwa ri ngikuruma ndiahotaga gutembea kuguru kwagwa nyokete uguo haha gathungwa-ini so ndiahotaga gutembea ngithie ngurumite uguo ngithi ngioya thimu ngihurira sister yakwa hindi yo andikitwo handu thibitari aruta wira handu thibitari-ini ngimuria akinjira weterera no itana muria ngikati ngithugua na karuma sister yakwa akinjia mundu ndahakaga kwa iba kuguru gwiko ibu mundu ndahakaga kindu so ndiahotaga guthie no nindahotaga guthie at first kidogo uguo ngithuaga no later hwaini ndiahotaga gutembea riu mutumia ucio uma wira ri ni ngimwira ni nguire akinjuria uguire ku ngimwira nguire hau ngithambia dirisa ona ndiarutire wira ungi muthenya ucio akihe panado na kuguru ni kugonyoku madaiguaga ruo akihe panado akinjira nywe na tondu ahe panado igikinya nda ni anjitire ngathambi indo ngimanira ndirahota kurugama so akiiga indo icio hau ciaturaga cikagwo ati cigagwo hau ndangithambia nginoka hona so ahe panado ningimwe kuguru ku kwina ruo pio akihe gifuyu kia hot water ati njine nyone kana ni gukuibuka tondu kwaibite ndaguthirwo maguru meri no guku kwa right nikuo kwaibite muno gukira left ndiahota nginya kwambata stairs-ini na mutumia ucio ni andumaga na ku first floor no ndiahota nginya kwambata riu after guikara ngai no na ndiranyua panado o muthenya panado ngimwe panado ndirahonia na no ndiraigua ruo pio ngimwira ndware thibitari riu andehire paracetamol riu agitigana panado akindehera paracetamol agicoka akingurira bandage mwanake ucio wake akingurira ati bandage ati njohage nyone kana ni gukuibuka ngikara wiki ngima kuri ona ruo gutiraimbuka ngiciria kwaunikira na thiini ndageria kumwira ndware thibitari ri ndaretikira kundwara riu nginya riu ni ndajirie kuruta wira ndarutaga wira ndathia ngoya indo tondu ngihota guthambia sink-ini ndugamite ndoya giti ngathambiria basin-ini tondu no nginya urute wira wi murwaru kana wi muhonu no nginya urute wira so ngikaranga mweri mugima madandwarire thibitari aheaga panado na guru ku kwari na ruo ndaiguaga ruo ni nginya ndamwirite ni gucoka office riu tondu ariri aiko ndurandwara thibitari ri igi ikara uguo kurege gukana hona so ngithie ngithuaga ni mandahoyaga ndirangai ahonie tondu riu ndurathie thibitari na guti mundu rakorora no panado raheo riu hindi yo ri niguo ngureirio riri after 11 months riu niguo ngureirio riri riu ndika ni wakuhingithia maitho niguo ndikatwarwo thibitari hindi yo akingurira riri ngigiterera kuguru kuhone na no kuo kwehonirie ndahonirio atakindwarire ni ndakwira agent ni ajirite that is a free country kuwa guo ruhaikuwa guo cia gutesa akinya kuria mwarafu akwira wake gutikira guo akingira utuko cio ari ndari na ragged akinjira ndingikira uguo mbere ya muthuri wake riu ndikakiona kari ndirakienda muthuri wake akihe makuo make mutumia ucio ni munene riu ndekiraga makuo make mundu ekiraga makuo bagi madera kana kimufuto kinene yani guo igakorwo ni oversize so riu ngikaranga ciana icio macia ciakwa si njuru nginya wi hau ukiruga ni okaga ta riu mutumia ucio ari na ciana 4 first born 23 ucio ngi 21 18 na 10 icio nicio ciana ihe icio nicio ciana yani ciothe ciari boys icio nicio ciana ciake aya eri abere ri tutiaragia muno aya kiria 21 na 23 tutiara bethe dauma ko tugeithanitie tu gutiari anything else uyu ngi wa 18 ri ndagiarire kindu hutitie yani hutie na moko guo waru ndathigaga na gloves ndekagira gloves ngathiga waru tondu ndekuria na ni mwana nona mamuone gukwira
he's just a baby ikira gloves no na mutumia onake ni muru bado so alafu kore ni makagate ni mari ya dates muno nicio dates so mati tiari erutire mbegu niwe urute mbegu wira wake no gutanuka ru akoneaga ru hehinde mweri wari hagero dates cihorite basin yo urute mbegu ru rugo oka kore ari we no kuria tu no gutanuka gutikindwe kuruta uraruta na hehinde ndaneirwo tondu gloves ni ciromanirira no ikoe hana gamu ru ni ciromanirira ndungihota kuruta ni ihenya na wina wira muingi so ni urenda wira uri uraruta ri ukauruta na ihenya so ndarutire itari gloves dianetwo ndaneirwo 2 dates ona dietire gloves ngianjia guciruta uguo ndarutite nyingi mwanake ucio agiuka akianjia kunegena ru ndagetire mamwa wake anjia kumunegania ni no ndirio mugeni bado kidogo ndio kiarafu no ndio akiuga kadama shagala nini hey ni ndamenya ni ndiracukwo so ni ndaigwo ri auga ni ndamenya ni ndiracukwo no ndiranyitithania niki no ai mundu mugenda imihere yohoro no ukumenya so mutumia ucio mwana kou ri mari hau sitting room ndari hau kitchen agiuka akinjira ati icio ciothe ndie basin ngima icio ingi ciao ri ndimarutire na gloves ati ndimarutire na gloves gai madaiguire uru gicoka riu ndamwire ni icio ndingiria riu ugukuria atia basin ngima ya date uguciria atia so ngimarutira ciao arafu he muthenya ungi bado mutumia ucio ni mathia kwao mandigaga na muthuri magathie kwa mutumia agathie na ciana ni gatigwo na first born na muthuri gatigwo kuu nyumba magathie maikara like 3 days uguo riu ri he hindi mutumia ucio athire bado ndirio mugeni ona ndininite mweri indo icio ciothe cira happen ona ndininite mweri no ni ndiretigira gucoka office ngajie contract upya so ngiuga reke ndiyumiririe ginya ndikie no riu mutumia ucio mathie ri makiinuka ri akinjira thigage tuwaru okiaruge chips ni ngithiga tuwaru ngithiga akinjira thiga nyingi tondu kila mundu ekuria chipu ngithiga nyingi so mutumia sajirite gukinya in 30 minutes ngiona ni ikara tondu ndikire muiretu ngikihe kiberembere ngiuga ati reke nduge at least makore si ready ndarugie chipu icio ciothe magutie mundu etekirie kuria ati no ngoro ringi ni ndangire so nderirwo ndi serious ciothe tondu mutumia agiuka agithiga tondu no ngorwo ni ndangire agithitha ingi ni agithiga ingi cia ngiro icio ndie tondu no ngorwo ni ndangire rugutire mundu wacireire arafu we ngucokia thutha hani no na muthenya uria ndathire kou utuku itana koma ndahirwo giciko giakwa ngirathi yakwa gikombe gia cai na thani yakwa ugakorwo ni ciaku tu kairu ni ndona kaundu nderoraga ngarigwo kai kahana atia na ngirwo ndikana huthire kindu kiao riu we he hindi ngirathi yakwa yaguire ya mai igikua arafu ni ndetigagira ndi mugeni bado ni ndetigira to mutumia uyu ndonire ri ni ndetigagira kumwira ni kuire tondu ndona ata ngurihio riu ndathire ngioya yao ngimiiga ciao makurumanagia ka glass holder-ini no yakwa ndiabati gukurumania hau mcokie room yaku ndimige hau kana ndimige room yakwa so yakwa ri ngioya ciao no ni set ciothe ni cihuanaine yakwa yari different na ciao so ngioya imwe ngimiiga hau mutumia ucio ri akingora akinjuria atiriri iha ngirathi yaku ngimwira ni rakuire akijia no ranyua neno niki ngimwira nyonire njoe no tondu yakwa ni rakuire ona ngwenda gukwira ngirathi icio ciothe cieheririo cikiguru ingi ngiro nyuage riu neyo riu ikiguru set njeru different tondu no nyue na ngirathi ino ringi mundu okioe eciritie ni ya hauna ni ngunyuite nayo no ria mundu ni kuigwo kando riu ikiguru set ingi riu to kou niguo kagageni ri remember he hindi brother ya muthuri okite agithie ndaigaga ngirathi yakwa hau iguru akiuka oete ngirathi iyo agitahia mai agithie kunywa mamutumia ucio amutengereire ni torogia araria kumutunya ngirathi akirwo ino ni yakadama ndukahuthire
agitunywo riu akineo yake undu ucio wa nduraga guku ni magwitikiria guthii na ku farago ikurura kana makuhega free time ni kore na ndari ngita maybe on Sunday kurekererio hanini ugathiaga kwarangia kumenya town. For those 2 years ndaikara kou, I guess maita nyumite nja wa gate iyo ti makinyu 5 ndeumaga nja kou ndabatie kuma nja mutumia nigwa njirire na ndimugenire mieri ya mbere 5 matiga mahinga ugakanyererio nyumba wi thiini ndungiuma ngina nja agatiga akanyira riu arioka kuhingura acoka riu atigaga akanyira riu ndungiuma ndungithie kundu alafu ri ni nderitwo agent ni eraga mundu ati ni urikoragwo na off day ati ufatie kuruta wira for 12 hours na in between wina 1 hour break ya lunch time alafu ukaruta wira kiria wiki ri wina off day every week wina off day wina muthenya umwe wa off no ni maheni ko urutaga wira non stop ni gwikora nginya gikoma thaa 9 ni wira tondu nona ko uringi ni gukaga ageni utuko no nginya gukira mutumia ndangika undu kou niwe kila kitu ungiandikwo kou ri mutumia ucio ni tagutigagira nyumba ikahana tari yaku koguo gutikoragwo na off day urutaga wira from January to January gutire off day na mathaa uraruta more than 15 hours in a day so na nyumba icio ndakwira ni nene cikoragwo ci nene alafu gutikoragwo kuma nja he andu matunganaga na ti alafu othe oru he andu matunganaga na boss ega makamahe rutha no ni kuria ndarindia heagwo rutha ona ndingiaumire ati thi kundu ndatiga ndakanyererio mangithie matiga makanyeriria riu magathie no kuria ndariri he andu mamenyete from TikTok mutumia ucio ni athia wira muthuri wake agathie wira ciana cigathie thukuru so ndatigagwo ndeika kuma thaa 2 nginya thaa 6 riu munona maricoka kindu thaa 6 thaa 7 so ndatigagwo ndeika riu hau niho mundu uhurukagira alafu hairio ona ndigikuhete hau ko irio ndikamona atogo kama ukuheirio nore riu uheagwo matigio nona ciatigara irio ukare irio fresh riria matigio magathira maruga fresh umuthi citigare rucio ukare ici ciratigarire cia murara we nuri ya cia murara we ni wori ya cia murara ukare alafu ri mariagira sinia o makage gisinia kimwe riu megutanga irio icio acoke asituranire handu ici nicio ukaria ngai riu rugogo na ni uguciria ni ugitindira na nduri na any other option urauga githini wa kibakuri kiege sinia ri irio riu magutanga ku ira cigutigara nicio ukuria maria ukuria maria riu nona ici hena ingi maratangite maratigia ira icio nicio uraria ici matigia ri ni ciaku cia rucio na ciaga guthira waciria nginyoke gutire guteirio ku sa gutire guteirio na ni ciaku ni cia kadama waria irio icio miaka iri riu nikio ndirakwira atiriri mathiaga wira nona from thaa 2 nginya thaa 6 ndeika ngaruga ngaria so agiuka kuhe ngamwira ni ndikwenda na no rimwe ni arigagwo ai urarega irio nikikoreire ku ngamwira ringi ngurite ndangiragia kuria fruits matunda makoma yurite hau ngamwira ni njendete fruits ona ndiendete irio alafu nona kou marugaga mucere daily so ngamwira ndeire fruits riu hau niho ndebangagira uguo niguo mundu ebangaga mathie wira ngaruga ngaria kana ngaruga ngahitha nona ni ndesto ngathie ngacihitha nako ni nguria ngina hwaini riu ga skip kuria matigio riu ona thaici mathire ri niguo ringi mundu ucenjagia nguo ugeka tu TikTok twiri tutatu ugatoikia gacokia ngunia ciaku cia wira riu wikia wa posti bisare andu megwiciria uikaraga wega we ona ndurathinika no mangimenya uria kuhana kwa ground vitu ni different. How was the experience between you and the husband? Kwari na like nijua maita maigi ni gukora muthuri rimwe ni agukinyira enderigi ku have something with you ni wakinyire haruta hau uguo asa muthuri ucio ari muthuri wa gitio ari mugima ucio ndaumire agiite ona hanini so mundu wagiite and it was only once
ni mwanake firstborn wa kou tondu ndathie kou ri ni ndapostaga indo hindi imwe ngipost itako witagwo atia ku hide mutumia ucio akiona mbica ndahuriire kou gwake akiona mbica ndapostete ndina sleeveless niguo ciakwa ndacenjeti ngahura mbica ngapost akinjira ati ndubatie gupost uguo ati gupost uguo anga ni kweyanika you're half naked ni kuriganirwo ndariganirwo kumuhide so riu ngimwira atiriri thimu yakwa ni yahora na nona WhatsApp no nginya korwo na sim card na ndire na sim card ya Kenya ingimwira agurire sim card yaku no ndendaga riu atige ndagakorwo na namba yakwa ngiheo line ya firstborn ti line ya he ni WhatsApp da register na line yake so nie kindu ndakoragwo nakio no WhatsApp riu WhatsApp ino niyo twa communicate na mutumia ucio riu hindi mweri mutumia ucio ni athire vacation mathire Lebanon mena ciana ici ithatu na muthuri nona nie twatigwa riu na firstborn no ni erite sister ya muthuri ni okaga kundora o muthenya no atiga nganyiriria ringiathire nja so ni okaga kundora o muthenya riu mathie ri muthenya ucio ri andu kou ni maikaga ati shisha na majohi riu mwanake ucio ri moka kuguciria shisha hau na nona ndeika na gokana mabeshte make anake riu ni ringi ni mareirwo riu ni ndathia ngehingira rumu yakwa ngatiga ndahinga galok gastoga kwa gakalok riu omena kou riu maranegena ke muthenya omwe mama mathire mieri eri no mutumia ucio amikaga short avina ani video callaga on daily basis akajuri kani urire nikio rugire ke ugu no ni ndake na tondu na thaicio ndukuruta wira ai ndatoro nie ukurihiria riu muthenya omwe ri mwanake uyo mena anake angi aratake ri magiuka kwanjia kuringaringa kiria murango marinja murango wako uri ndungihingura winja no uhingurirwo ni mundu wi thiini wa uhinga ni welock so na ndari na safiri ngithie kumuhingurira riu hau niho mahanire ta mwanake ucio ngi akianjia kunyita no ni ndahiuhire ngithi ngiingira rumu yakwa na ngilock ngicoka ngira mwanake ucio amarehe ringi nie no ngwira mamu wao mwanake ucio akinjira sijui it's just a small thing no ni ndia ma entertainire ndamerire ni nguhurira mamu wao tondu na mwanake ucio ni anjira ati twambate na ku wake kwari first floor ati tukagucie shisha ni ngimera ihi no ndia ma entertainire riu kuma hau ona guti mundu ri wangia wow na ruri ukuhotete gukopa na situation ici ciothe cia kuria harassment ya akoni horo wa mikirire na ekinya handu ki adapt kuikaraga ku ndathire at first dia accepted ni by the ona ngiuma guku Kenya ndahenagia andu ndi wira reception ni ndetikitie no ndute wa nyumba ati riu ngarora uguo ati ni ndi maid ndietikitie uguo riu ni ndehingagira rimwe ngina nganjia kurira ndathiage hingira ngarira ndokiraga maitho me maibu riu nginya mutumia ucio ni anjuragia niki atuire ni ndi thina wa maitho tondu ndathia ngarira utuku ngokira maitho me maibu piu no ngicoka ngirigwa atiriri riu ndatinda hangihitha ki accept na ngiuga venye tu kutaenda ngi accept everything na ngithie na mbere na kuruta wira tondu riu ndehea hinya na kuga atiriri ndi haha miaka iri tu njoke nyinuke riu uguo niguo ndehea hinya naguo no maundu ni maingi mundu ekugerera no wehe hinya ri arafu ri ni muraria na andu angi ni uru ni wamenyana na andu angi ringi uyu Saudi Lebanon uguo mukarangia ukaigwa towe wiki riu waigwa towe wiki ri mukaheana hinya no uka move riu ri ndenda kumenya riri rugendo ruru rwaku ruothe ri ndinigwa handu mwari horo wa payment so payment mo kwaria na agent kana muthi kwaria na mundu ni gukoragwo na bargaining power kagwa nyongerera ngiri 50 nyongera cikinye ngiri 55 agent ni akwa he marua usainaga contract we guku utanathi ni oi ni wandikitwo hau wira wa nyumba musaro kandikwo hau no maingi makome maheni tondu hena gina off day working hours no na ni maheni riu ni ndamenyaga musaro ria ndirarihwo na madam ucio ndari ajerithiria musara koguo andihaga on time ni andihaga no thina wokagira riri kumwira thia gatume
ne ukuriha ne ukune wikare nacio no kumwira athia gatumere ni wira munene tondu nona wendo ngithie wendo ngitikirio ndangigwitikiria uthie ugetumire no umuneire documents yaku athie agutumire no documents yaku nona niwe wina cio ukinyaga uguo tunyitwo passport ginya riu ndungithi kila kitu riu ndungithie kundu riu niwe wina cio riu musara ndiacerithagirio ndingihenania hau njuge ati ni anjerithagiria musara. Now your experience na ukorwo ati ni waikara miaka iri kuu contract yaku ni yathira no urenda gucoka like the situation ni gucoka na kumera ni wacoka exemptors ya gwitikiria gucoka yahanaga atia na wakinya handu ukaigwa to ngenda kuongerera contract ningi we nenda gwikara ku another 1 year nie kuma the first day nie ndetagirira tu miaka iri thire nie nyinuke tondu ni ndona ai maundu mau ndingihotana namo ringi ni ndagerera na ngiuga ai riu ni ria mbere na ria muico ndingienda kugerera situation teo ringi tondu kou ni wikoraga nona nie ndiraheo rutha rwa kuma nja ndingithie nja koguo nginya necessities basic needs no mutumia angurire na ngirega kungurira ri nona ni ndirasafa hau afu ni anjirite ngamwitia kila kindu ndirabatara no ni ndiamwitagia kindu ndamwitagia ni the very basic thing ta pads icio no cio ndamwitagia takai ndarehagai kaira ni aguraga ugwika atia riu ni gwetha alternative tondu wa riri aiko uramwitia no witie kindu uri wetia mundu kindu nginya ukaigwa ni uramugia yani ni urabatara no ukaigwa ni uramugia na wamwira kuherutha ukagure na mbeca ciaku tondu ti ati ni mbeca utari ndangikuherutha ndangigwitikiria ume so riu ni ndethaga cotton wool tondu ugwitia witie ngino hwe mata ugitagia so riu ni ugetha alternative ya go survive kwa tondu we ti kuhuthu wakinya ni ukuinuka ri no wamwira ri hau niho ndenda kumenya riri undu ucio kuoya atia mutumia ucio ni anyendete muno bethe ahuragira nginya umuthi kunjira njoke gwake no ni ndaregire riu contract yakwa yathiraga January 25th ndathire ku January 25th niguo ndaingirire nyumba yake riu contract yathirari ndendaga nyinuke ndendaga ona hanini ngimwira anibukire flight nie ni nguinuka no ndendaga so ngiona ni aradile 25th gikinya ngimwira ndihire ndege ndarandihira 26 January igithira ndarenya gunya kundihira no ndathie ku uri ni nderitwo ni agent ati he arafu matunya mundu mbeca koguo ni ukwenda umwonie wina responsibilities riu ni ndamuhenetie ni ndi mwana riu hindi ngimwira atiri mwana wakwa ni ara join school na mam ni araregire kundwarira mwana school koguo no nginya nyinuke riu netekeririe maheni mau na no bado ni delay yaga kuthii kunibukira flight tondu nginya muthuri wake ni anjitire akinjira ati ahe ngiri igiri ni 200 ndige kuinuka njongerere contract ingiriu no ni ngirega we maundu mau ni maigie mundu aragerera ni ndenda kuinuka so yari kumu force ni ruona go force mundu akobukire flight so ndainukire ndari nyinuke January no ndainukire February na ku nuthu nuthu so ni kumu beg nitakumu beg ukimu force agino ginya arihe ticket riu no ni ndiamuhenetie ni ngucoka hendu mugaga ati no ngina umuhenie ati ni ugucoka niguo etikire uinuke ni ndiamuhenetie no nionaga ni andingicoka kuu gwake nionaga so riu akinjira ati andware office kuria ndokire nayo manishughulikire maundu makwa mothe akiuga we busy tonda mwiraga undu akanjira busy na ndio tondu arauga busy ri athi ku 3 wira so akindwara office ngithie ku immigration ngika maundu mothe no tugitigana muthenya uria wakinyire yani ati ni nguinuka ri ni anjirire wethie ucoke akiherera akinjira agikohe maundu twagwikire moru utuohere ekohe maundu ciana ciakwa cia gwikire moru utuohere ati niguo ngacoka how tuthiagianire ha kuinuka no twagianire kiria kiambiriria no at last ni etikirire na akitikirathie Thesio ngiro oheo kanya ga gucoka bururi ucio no wenda gucoka kana higuthi kuruta wira na mieneo acha
For now reke njikarange muci East or West home is the best for now no nyambire njikarange muci now nwacoka bururi-ini tuona no ambiririe horo wa online nä tå enda kå menya hihi tå ronire no ambä horo wa content creation na maå ndå macio mothe tå tarä content yaku ihana atä ndanjirie gwä content bado ndä ona kũu no ndiarĩ serious ũguo rĩu rĩrĩa ndainũkire rĩ niĩ ndoka ndathire gwitũ ndĩ gwitũ I mean njikara gwitũ gĩcagi so ngĩanjia kuona maũndũ marĩa mũndũ ekaga on daily basis rĩ no njĩke itagũ fake life yani maisha ma gĩcagi ũtagũ fake rĩu ngĩanjia kũ record videos ta icio ngĩona andũ nĩ maracienda rĩu ngĩanjia gũ post rĩu content yakwa nĩ ya gĩcagi maũndũ marĩa mahanĩkaga gĩcagi oro mũthenya na gĩcagi ndũraigua to kuma na andũ nĩ marathethũkĩra nĩ mwĩ ndirauma nĩ kũndũ ndĩrathiĩ nĩ ngũikaranga mũciĩ andũ maranjũria ĩ wainũkire kabatwarire mbeca ku ũgĩikaraga kwanyu ndumaga ndirauma ũkarutwo kũu nĩ mũthuri bas nĩ kĩhiko na rĩu ona ũndũ ũrĩa wa makia atĩ waikara mĩaka 2 ũtarĩ na mũndũ ngai na nginya thaa ici ndirĩ niĩ ndingĩikara thikũ ndingĩikara mweri ndingĩikara mathaa rĩu ũngĩaga ũngĩka atĩa ũngĩka atĩa mĩaka 2 rĩu twĩ weta ndagĩũkire Feb na thaa ici twĩ July nona nĩ wa ĩtatũ ũrathiĩ kũinama ũthiĩte gĩcagi kwanyu thiĩte gwitũ koguo rĩu tũgũingĩra mĩaka 3 3 ũtarĩ wĩhutĩrĩria mũndũ imagine na keki yaku ĩrĩ fresh wow that is a very good experience ona nini ngũgeria gũikara mĩaka ĩno 2 of which is very possible nĩ ũkũhota na rĩera rĩrĩ kweri nĩ ngai thaa ici rĩrenda maburana no nagora maburana maingĩ ndũgarĩ ũcio ũngĩ ndũngĩwĩigua Bedi tukirikirire ndoheane hiyo YouTube account rĩtwa rĩa YouTube account yaku na Facebook, TikTok, social media handles ciaku ciothe njitagwo Betty Karanja, TikTok Betty Karanja, YouTube Betty Karanja, Instagram _Betty Karanja, Facebook Betty Karanja. Ciothe nĩ Betty Karanja. Na Betty Karanja ako very single, ako soko tondũ nĩigua handũ akiuga niĩ ndĩ nyina wao take na dawa ciara ciaku ndake na bado so uko soko ni kama Thank you so much ndake na kuigua uko soko juu hata mimi niko soko tuko soko rĩu ndenda warĩire mafansi yaku na kaira warĩire mafansi yaku rĩ ndenda rĩrĩ ũkorwo ũgĩtara andũ ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ bũrũri-inĩ ũcio na no wandĩra kũrĩ arabu ega na kũrĩ andũ marĩ nginya bũrũri wa Saudi kũrĩ Iraq kũrĩ andũ marĩ Dubai but maybe kwĩ mũndũ ũragerera situation nditũ ndenda ũmũmĩrĩrie na kũrĩ megũkũ already nĩ mabukĩte na marenda gũkorwo kũrĩ mũndũ gathirwo ũcio next week ũngĩmera atĩ niĩ no ndĩmerire meyũmĩrĩrie gũtirĩ kĩega kiumaga hega niĩ hau nginyĩte rĩ ona ngĩkorwo nĩ ndagereire maũndũ maingĩ ndingĩ regret mũthenya no ũmwe kuma gũkũ ngathiĩ Iraq nĩ kajani kau nĩ kandeithĩtie mũno so bata no kwĩyũmĩrĩria na kũiga Ngai mbere kũrĩa mũndũ atũragio nĩ mahoya na kwĩyũmbĩrĩria na gũtirĩ gũthiĩ kanitha so rĩu nĩwe na Ngai waku ũkehe hinya arabu bado hena andũ mangoraga inbox kũnjĩra kana no ni advice mũndũ gũthiĩ angĩkorwo wĩ willing na gũtirĩ mũndũ ũragũforce reke wĩtuĩre decision nĩ ndũkerwo nĩ agent ndagakũhenia kwĩre atĩ wethiĩ kĩkĩ reke ũndũ ũcio ume thĩinĩ waku uge yes na uge niwe wetuĩra matua ũthiĩ travel ũthiĩ wone ti kũru nĩ ndingĩra mũndũ ndagathiĩ na anake nĩ mathiaga kũu ni no anake rĩ kaingĩ nĩ nyonaga andũ gũkũ online makiuga atĩ karĩo airĩtu matecagwo atĩ airĩtu nĩ oru one thing anake matirutaga wĩra wa nyũmba
anake marutaga wanja, in which wanja ni mwega biũ tondu nona uraroka wira, yani guti mundu mwarabu ati muratinda mukigiana hau nake, no nona airetu ni mathia wa nyumba, wathie wa nyumba wahingirwo ri ugwika atia mundu angikomi street we kou kana gutunye nginya thimu ri, nona ringi ure ri tondu andu aria metagwo makemboi ri nyonaga makingĩrĩrwo muno, ringi umistritwo ure ri, nona hau ni kwiyeheria ni njira ugutirayaga gwetha. Mafansi yako kumera ati ni ndimwendete muno ni ndo ndimerire thegio ni support tondu ni manyonetie wendo munene na ni ndimwendete muno. Thank you so much. Na nitwakena muno na ithui na makiria mothe turi na mwihoko yokuma nigakuruta gicagi. Asante sana, thank you muno mwiroreri witu. Tukurekodagira handu etagwo MX Studios ikoragwo mwena wa Thika thiini wa building itagwo Nelion Center. Woka haha ahurwo mbica na makiria nguririkanie aiko uthio waku ndumiraga mbica-ini haha makuhuraga mbica magacoka maguthondeka gutu gwaku aiko ni kugonyoku makagonyora gutu gwaku magacoka aiko ndukiri na hips magawikira hips na aiko ndukiri na what your mama give you magakuongerera unakaa smart unakaa chonjo kama jonjo. Hadi ni ha MX Studios, bye bye.